Irereki muthako no andu aria makinyetie miaka 18 Lotto Moto Lucky Game kireherwo ni eBet Kenya Limited BCLB number 893 Aikaria gakira kanorero kendathe watuha gacharaigo gikoi githunguri na nyakahura muriega inyu muria wadi ya muguru kangema kaunti ya Murang'a murogashira wajurine wanyu hamwe na urimine wa iria mashani kawa na makadamia wedio mwegano wa kuma gwa Shiro FM wega muyuru Ungera gukana mukenere okenagwo ni akenia na makenete gikeno-ine kira gikenagwo mukenere ucio gikena hindi urakena mukenere okenaga akenia na makenete gikeno-ine kiu gikenagwo ni akeni mukenere ucio kenaga no ukenage gikeno-ine kiu ukenaga mukenukire wakenetwo ni akeni hindi ya makena gikeno kiu makenaga magakenuka Shiro FM Friday Night Express kuona maitwa ngigathaitha guku ndie ndigacoka no riria ngigwandandoga nyume guku gwaku no ngikoha kiremba guku ndie ndigacoka umaga nyumba furaide kiroko gathie wira ritho ndiri ugo kuona na thimu ciakwa kahoria ugacoka ringi sande no gokore muri ukagiro ngorio toire ku ukaruta murera no riria ngigwandanoga nyume guku gwaku na maitwa ngigathaitha guku nie ndigacoka no riria ngigwandanoga nyume guku gwaku no ngikoha kiremba guku nie ndigacoka Baina watu bros Geithia muturi wa Amco Properties Limited Goli endo iguanga thondio kiuma nyomba kiroko Muci uri na ciana igiri na ndotiga irio cia kurio kiino kore muri uno kinunga gachoma na ndore thoni cia kanua niyo kugo kunyithia mbaki no riria ngigwandanoga nyume guku gwaku na maitwa ngigathaitha guku ndie ndigacoka no riria ngigwandanoga nyume guku gwaku no ngikoha kiremba guku ndie ndigacoka Dayo wa Ditech Mobile Spare Geithia migunda wa Arabama Kae ng'ombe yago kamoye ndaga kumo mahuti na wainde ngoge kinyano erendo erutairia onere ngire ndigotire kinde ngiumio rathie koutia mukamo igakora rwati no riria ngigwandanoga nyume guku gwaku na maitwa ngigathaitha guku ndie ndigacoka no riria ngigwandanoga nyume guku gwaku no ngikoha kiremba guku ndie ndigacoka Francis Warroad Cruiser Pasio Oge kaigwa ege kaya nendo mena tigijero iye tonga hinyo mioga na poasi akigwa ona gerie kwe inyawa waya ndinge otane ore ndinyo magalete oto ende wa meako no le ngigwandanoga nyume guku gwaku na maitwa ngigathaitha guku ndie ndigacoka no riria ngigwandanoga nyume guku gwaku no ngikoha kiremba guku ndie ndigacoka Muriithi wa Kwiru Studio 56 Salimia Waweru Gatungi Alisante Wekere ya keyboard baba Wawaya
etagwo Wanjiru wa Maya rwimbo ruthaka muno makiria bebe etagwo Wanjiru wa Maya rwimbo ruthaka muno makiria rugetwo nduge nduge rwa kihiko kai agarigadera nini nduge rwa kihiko karibu sana mtambaini wa Shoro FM Muyiru. Asante, tumekumisa sana long time no atogire theno ona we toido ina tu thiko hizi akorera thimu ukajira wajari na mwani eho manager tunokana manager muthi maga kuhurira thimu ukajira njuge na manager ati ali na manager tufangie horo ucio na ne wathiurukagie kuma last year. Karibu sana. Asante sana. Beibia mashabiki mashoro mereo toire ko beibia ndo maigana no tuhe namba yaku ya thimu ndo wa mundu ragubatara kuina dance hard of course coke tuthie na mbere. Wow. Te wow. Kejata kiriutanga. Mashabiki makwa mashoro mashabiki makwa haria hothe muri handu hothe mugeithike muno makiria andu aitu kuri uguo Kandara andu othe Kandara mami moji alijeri na mundu gwiso Mr waya na maitu Nyambura andu othe mageithike muno na riu ndi guku ni mawami sana tuthikiririe mugithi na timu Wanjiru wa Waya wasalimike zaidi. All right, he mundu ungibatara kuina kana gubatara handu wira-ini ndiukoma ukomera makukinyire atia 07 kana Ifugo mugwaja 0704 magana ni matandatu igana ria 86 bas ate basi 0704 600 186. Yes. Ato Facebook ni ajoy wa masharia Facebook ni Waya no riu muthi ndira kuhandu ta muini ni uramenya uguo muthi ni ndiri ndugo na mundu muthi ona moto tiraraniria kwaja atwebira nini tarurumia imasi nicio tukugane siraina kana atindi agitugia mitwe guko etagwo Wanjiru wa Waya andu maranjuria wa Waya no etagwo Soti wa baba etagwo Soti baide tamera ni ma abanyu etagwo Soti wa by the way abanyu etagwo Soti wa gwetagwo riri ndareka mwaki kwaja. Karibu sana mama. Asante. Alright, yenda sana na rikane muthikirire mwende mugithi wa Friday Night Express twabereria na ndio ratha kathiini wa draw ina munyaka muno makiria iretwo Lucky Box. Ha ni tuthandũkũ tuthandatu uracagura ka box kari urenda kire kire thiini wa ka box kau nikio kunengererio urahihinya star 729 hash origi jokere nino ni draw ya mugithi aikoni guthakite kuma thaa 2 kana kuma thaa 3 draw-ini no draw ino ni ya mugithi wa Friday Night Express hihinya star 729 hash ushagura ka box wekire pini twende sana sana Waya kiambia sio ayo ndo gina goreka heka wakira Twana twazira nditora misi dadi wenda gukugeithia na mukwendia ngikuria mwirene twana twaku ukwendia ngikuria mwirene twana twaku tondu kuma wathie ikuwanyitanire guothe etagwo Wanjiru wa Waya mitambo-ini ya Shoro FM Muyiru. Yenda sana sasa tumeanza maneno Waya abote uiguaga atia we utigite ciana ciaku ugathie kurera ciana we utaciarite ciaku ikirie thina wokera nduiguaga thoni ukinyuka na macungwa ahindi yo nduwi ciana ciaku ireireke tondu kuma wathie wokera ikuwanyitanire guothe so
rute. Yeso. Tumisaga ithako twathakaga nawe ono kunogete switi ukanogoka itwina twana twitu na kuma we wathie nduire uria wathire Henania kuma we wathie nduire ugathirage tondu na kuma we wathie nduire ugathirage tondu Goja ngoja gathirage ni kugate we hako na kuma we wathie nduire ugathirage tondu kuma wathie ciana mwagorete ekuwanyitanire wawairimo Ndoeta kwa ensi wainana na kuona sana Shaiza na kuona sana Kasimol Happy John na kuona sana Simon Mwagisu na kuona sana Rodhini wa Mutaba Mono kama Wado na kuona sana Karibuni ni Murata Rodhini wa Mutaba Samu Kia Mambo ina kuona sana Davis Kadogo na kuona sana Karibuni Mwagi kana Mogai wa Matuda Zimaman Gedeti John na kuona sana Rita Chen na kuona sana Murata Wakashusha Manoa Mwashimiwa Kashusha Moro wakwa hoteka kama gude dosoke Maheni gai Yedego misaga nigendie negwedete Dodo abote Soka tunamosie Ona korwa tindi eligone dhasia junia Ona korwa tindi eligone dhasia junia Todo kumawadhie Ikuwanyitanire guothe Tuthiete mwana wa Murang'a County naona sana mheshimiwa wa youth nimekuona uko ndani sana. God bless you baba. Jagawanyi na mkwenda kuona Mo M na kuona sana Patricia Partner kuona sana Master David ni aje Dirago wa Mwagaza Insurance gaithe kama no makedia Dirago bote aibia Murang'a wa Murang'a sana Yitoiga kurire bote jogu akwa Yitoiga kurire bote jogu akwa Ena Zainabu Eto nini Gata dikyo kejora gekoro Kage chiti osio Doiga kurire bote jogu akwa Eto anatwa jira nitora misi daddy Wenda gukugeithia na mukwendie ngikuria mwirendetwa na twaku Zainabu angikuria mwirendetwa na twaku tondu kuma wathie ikuwanyitanire Yanda sana Dante Chance na kuona sana Kevo Shachari na kuona sana Master Steve nimesoma Shimo Igai na kuona sana Karibu sana Wangaredhu na kuona sana Kangema Long sana Humphrey Junge na kuona sana Shiko Kenya Tona Ehu Karanta na kuona sana Humphrey Junge na kuona sana Virginia Waro guys Simo Ade Marufu kuona sana Agneta na kuona sana Wakia Maranda akona tumana Waridhuri Sharon mtoto wa mama Karaoke Mwansuba Gaidi imekuja sasa Yedura ngazuga nga mwana kia te murwaru No nimenyete mwana kia ate doreaga Ukanywa kanduthu Urea gwandereko Ukanywa kanduthu Urea gwandereko Unyuaga ngiri getoka Ukaria 50 Unyuaga ngiri getoka Ukaria 50 Tiaga, unega Aure mbeo Manajigwa Nemarako iba Tauria lege wala Manajigwa kwa neta ine Inyamo
mutumia wa muria tarora ndiorire tondo kurorire kiona ndore na future akikio ndendao na magitherema makigetwana ugitigwo wi basara makigetwana ugitigwo wi basara unyuaga ngiri getonga ukaria vete unyuaga ngiri getonga ukaria vete Okera. Kinyagia gakua gitongo koragwo na kamwe kinyagia tura tugitongo koragwo na tumwe utungaga thithino ukanunga kanua ikira gatari ndore turato ikira gatari ndore turato unyuaga ngiri wa muri ukaria veve unyuaga ngiri ya sali ukaria veve Aida de mamaya. Kiandi kerna gona sana. Toraga tugaga mwana ke tebe moroaru. None menyata mwana ke atendoreaga. Okanywa kandudu. Ole ya kodereko. Okanywa kandudu. Ole ya kodereko. Onywa gangiri wawaya okaria vete. Alema. Onywa gangiri wawaya okaria vete. Ianda sana. Saka kwaja. Kanyiterwa kadara. Na inya na mirongo ere na inya kuribunan. Turina wajirwa waya mitabini ya Sharo FM kama yuru. Ririkana thĩinĩ wa star 729 hash ũkoroke ho tenera hinya star 729 hash ũcagũre ka box karĩa we mwene ũrendera. Ririkana twĩna mbia tũtirĩ na mbia ũkĩra Turagana maithori na ruo ngoro-inĩ maũndũ marĩa nyoneire mũciĩ ũyũ Ngai nĩ mwega nĩete thayũ akaheo mĩrĩru ngahota gũtũra arĩa atĩa baba ona ndũkwĩragwo mwĩrĩre nĩwe mũru mũthenya wa mĩthenya ndinagerĩria tũkwĩrĩria nĩ ũkona ũrĩa ũkona ageragia gũkaya ũire ndigakũigua gũtirĩ handũ ngakũiguo nako ũkĩra mũndũ ta kama maspika na kuona sana Beni ũrĩa ũthondekaga andũ aramba ithawe cio nĩwe wĩhotanĩire andũ a rais nĩtwakuona nĩ tunĩku ũndahagĩra iki kinya gwakwa nyũmba anjĩra nyũmba ĩyo rĩrĩ gakome gĩtĩigĩrĩ ũkĩra mũiki ndakajĩtigĩre ũnyandĩkĩte kũreragĩra twana twaku mũndũ wĩtagwo Njũgũna wa Mũcaba na kuona sana senior council ona ndũkwĩragwo mwĩrĩre nĩwe mũru mũthenya mĩthenya ndiĩnogerĩria atũkwĩrĩria nĩ ũkona ũrĩa ũkona ageragia gũkaya ũire ndigakũigua kama wa maspika na kuona sana Jau wa Qatar kwaro wate DJ Cabriz kaithanaria mwana wa mũng'ethanĩro sana oi Dennis Muthoni na kuona sana Dennis Irongo wa Nyeri Computers ndũrĩthoni tondũ othe ũmeraga makinya nyũmba mũndũ eigua rĩ mũciĩ andũ mageta kana kanini ũnjĩkĩrĩte o nginya ngaremwo nĩ kwaria Shama ona ndũkwĩragwo mwĩrĩre nĩwe mũru mũthenya wa mĩthenya ndiĩnogerĩria atũkwĩrĩria nĩ ũkona ũrĩa ũkona ageragia gũkaya riera ndigakũigua Chairman wa Masingo na kuona sana Macadams na kuona sana Ngashira kuona sana na kuona muno makelia Saima Moigai na kuona sana Salimika Ngaste hadi John na kuona sana Ikarago kimenyaga ciana cinde ciaku Ikarago kimenyaga ciana cinde ciaku Nana ciaku Ikarago kimenyaga ciana cinde ciaku Yure kanare are ciana cinde ciaku Utirĩ ũndũ ũngĩũka cietũ cia Sami kana cia wa Macharia kana cia wa Njirũ no se ven a ring aya eden na karin ona ndũkwĩragwo mwĩrĩre nĩwe mũru mũthenya wa mĩthenya
kwereria ni ukona uri ukona ageragia gukaya njoe na ndiga kuigua ana ingĩgwa mbunjĩrwo tũngĩkora ngĩhũra handũ ngiuga hũrwo biũ. Timu yothe ya Lion Family na kuona sana Ambitious Ali simu na Naivasha lazima nikuite geithanĩria mwana ũcio mũno sana Macadams za kuona sana Steve Jogona na kuona sana Brayo atumia tũinya tondũ thĩ no yothe ĩyo mĩaka mĩingĩ na ndirĩ ndacoka gwitũa ingĩkwa matioĩ na kumatioĩ rĩgire ngirĩrĩrie nĩguo ndera twana twakwa mũno ndũkwĩagwo wamũrĩrie nĩwe mũru mũthenya wa mĩthenya ndiĩnogerĩria atakwĩrĩria nĩ ũkona ũrĩa ũkona ageragia gũkaya Eliza Mbidhi na kuona sana Mutinda Samuel, how are you doing? Shama ne Biraro tago Mbidhi Nani nana mũndũ mweri na maithori na ruangara-inĩ nĩ maũndũ marĩa nyondeire mũciĩ ũyũ Ngai nĩ mwega nĩ ete thayũ na kae ũmĩrĩru ngahota gũtũũra Wacha zishike ziende sana tuone zishike sana iko huo shikidhiria tena urata wina vadai anuanu widai wina vadike nene kurigade mwa kama sana wanyangoro Dai tigre tire kada tawanu shwa Chris Moreide yanda sana Uine ndoka tiga gothie tondu wathie twarikanire njuki omothe tuonane iriko gitu nawe kiari githeru na nokio ndoka tiga gothie rugama wokera matatũ cia gwitũ tondu ithia tene nduthi cia gwitũ nacio ikũra tene wakorwo ndũkwaria thathiĩ njĩra nyirũkene full information ndũngĩrĩkia kũingatwo kũmũndũgaga full information umagara ndĩkwega ndĩngĩonera mũgeni ũtarĩ mwene ndarĩ mũtugi ingĩgũthaitha nĩguo ngwĩrigĩrĩrie ndũkagenete wanyonia matharau matatũ cia gwitũ tondu ithia tene ngari cia gwitũ nacio ikũraga tene wakorwo ndũkwaria na thiĩ njĩra kiuno njitete nene india kiuno kiuno njitete wenda mathira ngoro ndongagĩrĩrwo nĩnyonete ingĩ mũno tiwe wa mbere ingĩgũthaitha nĩguo ngwĩrigĩrĩrie twendane nawe ngoro yaku tekwenda shama matatũ cia gwitũ tondu ithira tene nduthi cia gwitũ nacio ikũra tene wakorwo ndũkwaria na ndiĩ njĩra nyinũke mama nĩndoka tiga gũthiĩ tondu wathiĩ twarikanĩire njũke ũmũthĩ tuonane rĩrĩko gwitũ nawe kĩarĩ gĩtheru anokio ndoka tiga gũthiĩ rũama matatũ cia gwitũ tondu ithira tene ngari cia gwitũ nacio ikũra tene wakorwo ndũkwaria na iyete amaimeta cia kadara shwa digiti ya
nakuona sana. Blessing Jogona nakuona sana. Lucky Fabi nakuona sana. Esther Marioki, James Mwenda Kataru nakuona sana. Erico Omare, Joy Amuka dance. Vile nime dance Virginia Warongai really. Shimo Igai asante sana. Judy Karia kana Judy Kuria. Paul Wasanape kuseno wagobaga. Ajiro hawa ya bisa kamwero hiya takena. Thank you so much. Thank you. Radha maraja mardini wa mutabaruba nikati unakuona sana damo. Aidha kama unamakile wekole mwana wa kisi. Ati niko na show of ya nails. Ni mwenye anachukua leo. Hata hizi ni za kitambo sana zimezeeka. Yende doka ciarira doka giavio ingihota guturira thina ni ukiragererio no ende uyu ni ukiritie njano mami witu uire ndiaga na itikinyaga nda uire ndiaga na itikinyaga nda uire uragwo mami ota ndarama gagariorwo na iboko ota bunda gatengema na thebu gagaruia yero ire misirira Arani wa uwezo Maze Millers Keitheria vita sana kule mwana wa Longo notari kwa mai sale bikezi ni sana nego kakogira motu very soon Dani Kinoti na kuona sana Kicho Kajoro. Thank you sana Benjamin Mash na kuona sana Timothy Mwangi. Fire sana fire. Eke ngwere ko unedire kiene nyona gwata ikombere tare bebe kuginyuo joi muthenya cio narangaro gitaine ro nyumba ethunanire ta mwana tare nyina ethunanire ta mwana tare nyina ruire uragwo mami otandarama gagariorwo na iboko otabunda gatengema na ndebu gakaro ya junior yedo ire misiri radiga soja Wagaithio muno ni Maathai. Nakuona sana Maathai. Tuzamanie kwa mureta kwa John Santos April. Nashti adi John nakuona sana. Thank you Ben. Jawa Katara nendera kwa na muno makete kama mama sipika nakuona sana. Ara niga ibia ndo wadimono awezo. Yana siya kwa ndengo ithukumira njitia muthio-ri nĩ mie mwari handũ raitare na thayo handũ raitare na mũthuri handũ raitare na mũthuri handũ raitare na mũthuri maheni handũ raitare na mũthuri okay waga gũtuĩka na mũthuri ũtuĩke kĩ ate single mother abadure itare na mũthuri abutowe ũngĩndũria muoyo ya butowe ũngĩndũria muoyo ate rũire ũragwo mami otandarama gagariorwo na iboko otabunda gatengema na themu takaroia yendoire misiri na ndigasogere Ruth Kabeza Chantal Giga nakuona sana Kego Bakam nakuona sana Maina ni aje Ajiro ajona Twende sana Kamiro Eide kamano Yene doka ciari na doka gĩa biũ ingĩhota gũtũrĩra thĩna nĩũkiragĩrĩrio no hĩndĩ ũyũ nĩũkĩrĩtie njano mami witũ rũire ndĩaga na itikinyaga nda rũire ndĩaga na itikinyaga nda rũire ũragwo mami otandarama gagariorwo na iboko otabunda gatengema na thebunda garoia yendoire misi Kũringwo nĩ ngaro ya njuĩrĩ hane Wanjĩrĩria kũhota kũrũa tiga ũrerũgarũgithia hau na icio piano kũringwo kaũkana Ino kwanja ndĩwaiendere mwoguo Brayo Papito nakuona sana John White kana kuona sana Wasubukia na waona sana Shama Kennedy Maina Vita Maumo Era
he aya shwa muigene onu magera muigene gikuyo nigire ati ukiura kiringa ruwe kiugaga taneke kiringa no mereri nenda nyitire na ngiuga mathania rogoso na ke mondo mogitingoire eliro ndagagarwara nderiro ndagagarwara edi no masa no komenya no uri ina kau ojogotha ri my favorite SC James nakuona sana Morini Kahura DJ Stan Kenya watapiri fururi wothe okiraganda tende mweteyo kariganirwo mundo na inangana ngatiro gake naguo murango wangayo goreiro itonga na theni moya moruire tuyo menyage ni munyaka wakwa menyage ni munyaka wakwa menyage ni munyaka wakwa Toge yoko menyaga haria ure muda wa muda riu abe muda ke Ziguanga mwanyitanire ate wairingi na waithiorora tondu ciate namenyekaga muiretu agithie kana agioka nayo iti ni munyaka yarire ndiumaga ngarikinya niagitorekeina goro muiretu 27 muiretu 27 muiretu 27 okay Ziguanga mwanyitanire ate wairingi na waithiorora tondu ciate namenyekaga muiretu agithie kana agioka nayo iti ni munyaka yarire ndiumaga ngarikinya niagitorekeina goro muiretu 27 muiretu 27 muiretu 27 ala sana nyendete musaimo tigane haria ikangitie miaka ucio muthuri na nie nake Yorongo tema muiretu ngorero tiaganga magesa mujeri ndithoire munyoni anditota munyareri nare kuma jara rweriro ne maruti sokaga tu na musario ngenda mwagaga ikinya na theitiaganaga ikinya na theitiaganaga ikinya na theitiaganaga Ezidi waroga imaina mpita karoi alakini nakuona sana watapiri fururi wothe okiraganda tende mweteyo kariganirwo muno na inangana ngatiro gake naguo murango wangayo goreiro itonga na theni mahoya morumire tuyo menyage nde munyaka wako menyage nde munyaka wako menyage nde munyaka wako Regerera sho oba regerera ere kamuingene oni magera mwingine gekuyo nigire ati ukiura kiringa ruwe kigaga tene kyo kiringa no mereri nendo nyitire na ngiuga mathania rogoso na ke mondo mogitingire nderiro ndagagarwara nderiro ndagagarwa iya kasara ole tarire yonde mama yonde sana yonde ene Gitosu mama mina kuona sana Kijo Kajora na kuona sana Shege mama mina kuona sana Ati leo nimefunga viatu Kwa sana Ene turafa Agureta meri ya githura isia kwa gura githura hizi Maendi andoire ngomisaga vegai wadunyire nduko etioro vegai wadunyire nduko etioro Sako wajiruwa maya mitabo ino ni Ashoro FM Gamiyoru Kurivane Kwaro kuwadire nduko ne Mombasa Iindike gatira jukaga ekoro Negotuma goiro andatuma ekoro Negotuma goiro andatuma Mamu wa Berlin leo nisalimie ni Kevo wa DCI Mogadishu ni aje Kevo Muretaguo Anton nasema the duo is do it now king thank you kama mama speaker nega Watia gagata gamukro weko na sieri Ere simasito kenanire motino Ekatagia digere rizera motino Ekatagia digere Swa oda teria Oya rore inoa ere
mwaka mukro weko na ciari Christmas tukenanire mutino Ndirira mutino Ogena teria ndirira Angino alondeka Aniko King, how are you doing? Aniko King nakuona sana. Makeup artist wangu wa nguvu sana. Hivi kama unamakeria Steve Jogona nakuona sana Jariro. Karibu itisi ya mana itio kekaga Wakinyare muru kare maine garito Yekegario kama ita matatu yarata Yekegario kama ita matatu Alex Mwaza mibishuri salimika sana. Wokera Aniko King. Alia teiguireire dente agakani Irata getare azevere perisi Nukomenya kana tore amwe perisi Nukomenya kana tore amwe So ginya kiuga swaga kila backup tuga 1 2 so Ale wadina baija komye getateine agikirwo mae na thakame na murora igana gwetekia ende ndugo na murora igana gwetekia de kuroragwo Shabini nakuona sana. Vema kama unakuona Ramos Junga. Kimwita maita mere Kimwita maita mere Agiokeria kerea akinjira jondioka umunyeria moizo Mondo ndirona ta ngũgũtiga ti-therũ Mondo ndirona ta ngũgũtiga Animoi wa Bama Realty Limited. Salimika sana Animoi. Brian Holmes nakuona sana. DK Idomo nakuona sana. Racha Moirore Foy Bedego nakuona sana. Kenade Maina Kutumara birabi ciakwa kũrĩ Ngai akĩiga wega kũu rĩera-inĩ mũthenya wakwa wakinya no ngagũkora we ndungũ nyeterera ona niĩ ndĩ o njĩra we ndungũ nyeterera ona mogo-inĩ waka no mendera komba kaputa gatongo taina rĩngĩ ũigue taina gĩkugo kĩugo ndĩna taga Kutumara birabi ciakwa kũrĩ Ngai akĩiga wega kũu rĩera-inĩ mũthenya wakwa wakinya no ngagũkora we ndungũ nyeterera ona niĩ ndĩ o njĩra we ndungũ nyeterera ona no gatongo gatongo nĩwe wambakagia nyĩmbo cia kamande wakĩo ikare na sauti karega very sharp Atũmũgeithĩka Chao gatongo Inegene rĩaku rĩendirarĩ misi Inegene rĩaku rĩendirarĩ misi Aigua Inegene rĩaku rĩpũrĩo igere misi Nĩwambia para nora rĩu Ngai rĩu ambia gwetha maci Nĩ aya mande nĩo mande wamũrĩa nini Siambia gũcika tene atĩ thaa ithano ĩtigarĩte ndagĩka 14 Zago Wanjiru wa maya mwethe iora nĩũkwenda maĩ maĩu Inegene rĩaku nĩ ndĩrarĩ misi Inegene rĩaku rĩpũrĩo ta ũkĩ Inegene rĩaku rĩcamaga roiko we wambia para Ebiritoni yakwa eciti para Ebiritoni yakwa ndio kwani mtu wa gitaa na jamii na nivija hiyo ni good Katel Prezo Prestige na kuona sana Joy Rita na kuona sana Mosa yako na kuona sana Bina mbele na kuria kwa star 729 hash ushagureka box kalireda by the way kuna domazera Nuona message yo watu miro wero oops kana wero congratulations message yo no shokerie oh how message yo no shokerie oh how no koro ugicagura ka box kalireda ite drama ne twadatu ushokie na igire ukira ka box ga keri dirikana to box tutatu twina bia na tutatu tutire na bia completely so I wish you all the best hinya star 729 hash ushagura ka box kalireda kwena mwenye kando ni mara hotanira tarumogi diwe fiti muthede na kimudi kiega thina mbere na Muikari wa mũtĩ-inĩ nĩyo ĩthamĩrĩ yake iga ndĩwe na wendo waku siti ndũingĩre take igana nao maragie igana nao maragie igana nao maragie igana nao maragie iende pura pate yaku we wajarĩire Wanjikũ
gathi kwa Juma wekererio ndawa ya mbea andå aitå matingä gitäranie mami agäkaigua na ng'ano ndigana na maragie niende purapate yaku we wanjarĩire Wanjikũ niĩ ndagũciarĩire Njeri Waina Robert Aruos oke otigwas sana wendo waku na mega waku nĩcitũmĩte nongare igatũnyitithania na ciana ona puresa ndingĩgĩa tigana na maragie niĩ nĩ purapate yaku we wanjarĩire Wanjikũ uge mũndũ ũrauga atĩ we wĩ manzi yake cio na mũtino mũnene mũno andũ gaka gĩtaribandia ũguo atirao niko presentable guy mũthĩ ndigĩire Wanjirũ kĩaga ũikari wa mũtĩinde ũi wabici nĩyo ĩtha mweri yake tiga ndĩwe na wendo waku sweet ndũingĩre take tigana na maragie niĩ ndĩ purapate yaku we wanjarĩire Wanjikũ Nyakanga esio nyakanga osio nyakanga oke kwa nyakanga wesi mati muno na direka gukua karato ne kero aigaje kagira kuro ena motaita no mau ndoge ino kana yanya wesi mati ogwa Chako Wanjirũ maya Wesley Daniels na kuona sana Njoroge haya kwa nini leo sijaona Thomas haya kama wakatara na sija kuona na kazini yako hapo hapa Thomas Kenya nzuri tabu dansi bio bote ona umasimati bote ko igua we mwaba na zaina bosio wake bo haya yako dansa mota ikuodo rĩu dansi wega takaire tugokira Nairobi gagaika eheria okandara rĩu Taliban Pero inegi nyakerea Ate nyakanga tawo nyakanga yo Ate ni oyo mitomo jeri ndoka gukona yidida kenda dono lyo mlandia ngosoe oya giraga ya kuiga kona thiko jike asiyo baira gyogoro newe matore na kia oya giraga ya kuiga kona thiko jike asiyo baira gyogoro newe matore maito jeri Kenili na kuona sana Mary Kamaro na kuona sana Benson Wangare oginya na dude sawa gacha sigati manakuwa Atikiria kimenagirwo kia nikio kimigunaga igomendiro ni undu witu ati ni matuciara ikiongoza moka na thome nguite mbigiga guciara tikumia mami kuhoha tikuma ikiongoza moka na thome nguite mbigiga guciara tikumia mami kuhoha tikuma mami Lizi moka betana kuona sana Tony Herzo haya ni wanga ni Esther Baumbach Rosio ne pomore kichomi kimeingia waja ndare mosoro na ngudaga kutoka weke asendo kwa kichomi yako ai aruga ni gati Dr. Getsama sana tomeno kana godoro sidora gadino idiko mena gore kendo gaino me uwe
tondu muthurwo ni andu othe no Ngai ndamuthuire kuri maruagia muno riria twina thina tondu muthurwo ni andu othe no Ngai ndamuthuire kuri maruagia muno riria twina thina Mosa si joko kauga maito duta esi chango suko uya rera kurora re maretia manageithia mamu oni ndenda kurora thaici ara manageithia mamu oni ndenda kurora thaici ati sinindo sigana te asinyina mamondo indio tugi wingana tate abakongaro nyondo andari jakaira ngoro ano kebomera osiari dikenyo kya Ngai kukoma mbito andari jakaira ngoro ano kebomera osiari dikenyo kya Ngai kukoma mbira huyo akeke mani na kuona sana keti jiro na kuona sana Racha Moirone hizi muka vete maito mago itarzanita ke John na kuona sana Joy Rita maito Mary maito nyabra tabi mwiroro mrita kwa mwa wambugu sile mpo ati sinindo sigana te asinyina mamondo yatugi wingana tate abakongaro nyondo andari jakaira ngoro ano kebomera isinindo sigana te asinyina mamondo indio tugi wingana tate abakongaro nyondo andari jakaira ngoro ano kebomera osiari dikenyo kya Ngai kukoma mbito andari jakaira ngoro ano kebomera osiari dikenyo kya Ngai kukoma mami Mondo metagwa Josephine Mwangi ukoga maito Wanjiro James Maina maito Jabi maito Wagoi Mary Shits Helen Kama maito ne Wagoi Mary Wajiro Oraga Mary Geshoya Purity Shira kuona sana maito Nyapa ni mioyo mitombo jeli ndoka kuona yetena kena donoria malani aragonsoe moya giraga ya kuiga kone diko nyige asiyo mairo gyogoro newe mature na kea moya giraga ya kuiga kone diko nyige asiyo mairo gyogoro newe mature wapi makelele ya mama Waja mamito meta gwajeri Meta ye Beba pohere gore Masi alire agorokia Nato ya iderado Ye demo iderado dia Awa maso no kwa mbore ori Ya maina Maina rikas Wokera Nakuona sana muda sako madhenge celeb Nakuona sana madhenge celeb Tejoya ako mavitu chini ya maji Mothe David Mothe deo gwenega dhanore wa Wanjiru na kaya kuruga Tuli ale toge kwa tuwe mavitu Kule umota igua gole onge Wangale wa mwalimu Eide kama na makele timo kajari na kuona sana Tata Monica wage tegerari kibakita Jerry Roy Aniko kiu Tupatane kesho Kevin Moredi na kuona sana Maito Rusi ya Mary Moredi na kuona sana Ate omuthenya kiroko gwathera ali mundu mwadirikanaga na kathaitha Ngai amongerere matugo na kenewe maitho tacia gitumi akuire ndakwa mĩeri kenda na ndaigana kũruta mapi na aciarandikia kĩra kĩrĩa nake kĩonga nyondo ciarĩ wũigũi mami maitũ njerie Itui kusiara kuna gairi gogigo na nokia taimana tome Peter Wanyeri computer nasalimika sana Peter na umepotea wewe Peter salimika sana Aidha kama una makini na ugedheri rogo Join aje naitwa Liz Mukabete thank you mama Nitira Ngai nĩ wega mũno mami nĩkuwe mũciari tawe mami nĩnjĩra Ngai nĩ wega mũno mami nĩkuwe mũciari nĩnjĩra Ngai nĩ wega mũno mami nĩkuwe mũciari tawe mami wanderire na thĩna wĩnyitĩtie mũthio na ndũigana gũkua ngoro thirĩ waku nĩ mũnene mũno mami na ndiũĩka kũrĩ anake no Ngai angĩkana ekanaga kairĩtu nĩkaeta rĩtwa rĩaku wũi mami maitũ wenjerie nĩtũĩ gũciara kuna gairi gũkingo na nokĩo taimana thome Aya sawa Mũgĩkũyũ kuna irigo ngingo nĩ kuga atĩa kuna irigo
gukiura irigo gatiga muramba Kwĩrĩria maikorobani yaku. Gũciara kunaga irigo kĩ? na irigo ngingo Ũguo nĩ kuga atĩa? gutema irigo gatiga muramba ũrũgamĩte nĩndĩraga Ngai nĩ wega mũno mami ndĩkũwe mũciari tawe mami wanderire na thĩna wĩnyitĩtie mũthiorire ndũigana gũkua ngoro thirĩ waku nĩ mũnene mũno mami na ndiũĩ ngakũrĩha atĩa no Ngai angĩkana ekanaga kairĩtu nĩkageta rĩtwa rĩaku woi mami maitoni itũĩ gũciara kunaga irigo ngingo na ndokĩria ndacanaia nĩ ya mama Sasa mama mwanana sasa. Etha ithano atigarĩtie ndagĩka ithano mũtambo ũyũ nĩ wa Coro FM mũgamĩirũ good evening. Na Wanjiru wa Maya ngetwo Joy wa Macharia. Ũyũ nĩ mũgithi wa Friday Night Express. Ũyũ nĩ mũtambo wa Coro wendete mũno makĩria. Wĩ mwena wa Naikuru na matũra mothe marigicĩirie Naikuru. Tũratũnyitĩra kũgera 99.7. Wona wathiĩ gũkũ mwena wa Nairobi Kiambu 99.5. Na wona wathiĩ kũrĩa mwena wa Murang'a County. Kũrĩa mwena wa Kiambu no Nyeri County 102.5. Mary Shicks, hugs to me. Missing my mom. Ni mwaka sasa wangapi? Pole sana. And hugs, we love you. Kina mbere na kuhinya star 729 hash. Ushagure ka box kali orenda ne gwirira ndo ni manehotanira. Wajale wino ne draw ya mogithi. Aikondo guthakite geria munyaka waku tukigira tha ithano. Tuigiranie nawe. Aikondo guthakite kuma tha igiri kana tha ithatu duma draw ine no. Ino ne draw ya mogithi wa Friday Night Express. Tubanda kuri tutandatu. Kiria ki hau thiini kiria wasagura na ne gwenda ugerie. Nigetha wone kana ni maheni kana ni ma ugerie star 729 hash. Geria ndukanera gwate ni cia maheni. Jaribu ka box karia wasagura kiu nikio kunengerwo. Kwina mbeca nyingi muno cia kwihotanirwo star 729 hash. Shop. Kura wedaga kuongerero wange Madiwa gikura wedaga kuongerero wange Idaya baba ne koguma waya Ego to igwitha teire Ni otwaneaga na noyo toreaga Ni otwaneaga na noyo toreaga Ona wa maceria nĩ tũiguithanĩire Ona njoĩ nĩ tũiguithanĩire Tũikie maitho na kabere Kweragwo mũkũrũ gayagwo nĩ moruna Kweragwo mũkũrũ gayagwo nĩ Edudu tutiguikara ho tuheni ni tuhenirie muno kaire tuga nĩ gatũ tauga taina rĩngĩ reria ina ndũngĩtinda ũgĩtũhenia kuma rĩrĩa wĩingĩrire haha nginya thaa ici nĩ thaa ithano tageria rĩngĩ abaira mũtherũ ũcio ndĩ na mũcamario tondũ akanjĩta kũnjĩra ambe ina macambĩki ma asa hau ha mũgeria hau geria rĩngĩ asa ina tũigue tu ina kwĩragwo mũruna agayagwo mũkũrũ gayagwo nĩ mũru Sokera rĩngĩ rĩa mũico ndienda atĩ kaigai nĩ wakĩnjĩta rĩrĩa ũnjĩtaga tamera rĩngĩ ũnjĩtaga atĩa kaigai aigagwo atĩa ndĩndangitha geria rĩngĩ nĩgetha nguonie rĩa mũico tu morasta bubuo tageria tũigue kwĩragwo mũkũrũ gayagwo nĩ na nĩguo mũndũ waku akĩmbũria arakwamakiria na ndarĩ na atrapu kwĩragwo mũkũrũ gayagwonie mũruna mũkũrũ gũrawonie mũruna nĩkĩaragũra ũgayagwo wonie tiguo
Kwiragwa mokoro gayonia moruna kwiragwa mokoro gayonia moruna Iva mande tona tia kombe kunya Mande tona tia kombe kunya Eta kaigai Kaigai Iwaroi mareje ta kaigai Onora gai mano ado quería do Sabe que mai tomo gato ege a corea Sabe que mai tomo gato ege a corea Mana wangare liro nongare Mana wangare liro nongare Inginya mokinyo keria Esto era un eriado quería do Urio coche tare ureto Jebose subu kia kae mwali gandeiro Jebose subu kia kae mwali gandeiro Sale jebota mere maria Sale jebota mere maria Eke imoriri kandio Ate aromaria kana kaigai ni muthuri wakwa ate ndurade muireta juge Edi maria mu Nesali maria Shamara Otia watira bukinya Badide pate yaku ate wake oni kaigai Isi waidera Isi waidera Isi waidera Agetare Kendo wasami Imusuri Baide urio koje tarureto rege tukwitania Ndio kwetaga mae kaigai Toma amekuja Toma tumekutafuta sana Ugweterera nginyerewe mwendwa wakwa Asukuru ne warikirie ari mama Ugithie gothi gwetereire no kirikia Ari guribe na nikibebete eire Ale sweetie Ale mudhoni Ale sweetie Ale kaigai Maga iwaje tarureto rege gukwambura omake gukwambura msiza kuo Koze taganya kangare ugosokereria na kaigai wa kaigai Mama kivinya kwa eri bye bye Wetire sabio zigana niya tameaka Ukea kabiro ketakata sia maiga mami Mama kivinya kengera sere Mama kivinya dendere sere Yaka ya turea Rega toikaranie Yaka ya kurea Rega toikaranie Full information Kadiri wawe mpana kuona sana Dr. Kamau wakure muna wagara naita kuona sana Nakuru salimia watu wa Nakuru sana Inania la net muno Maite blessings na kuona sana Madenge Sereb na kuona sana Honorable Hambre Zero Senior Agi muno makiria Toma Oina wahoro Udhoni nikikurimemba keike inatoka jasho Udhoni nikikurimemba natiririko na machozi Nikikumbuka vile nilikuwa nimekukibu kwangu Nairobi kwa nyumba yangu na huku wewe unatosheka Wewe ni useless, wewe ni baseless Karishi mwanamu wembo sita forget your behavior Unaongoza mabreki mauti otile uogero githia Ino taniton karish Nakagoti kara meta Moashimi wa Newton If I can remember the day tulionana na wewe Ulikuwa very thin na niwona utifa remember Sita
Sidhani kama kuna mwanaume angekufikiria, na mimi nikakulisha mpaka ukamea madiaba. Sasa uambiliki wala usemezeki, kazi niliyofanya upate shepu umesahau. Hey, umesahau nani? Au leo kaigai weke makabu. Kere une kaigai na nyakanga. Jumapili ya chitendi nimeenda overtime, nikatoka nikapiga raundi nikikutaimu. Nilikuna fiti sana hata ukivuka jogorodi, hata ukujali kuangalia kama iko gari. Kumbe wewe ni taxi, sio personal car. Whether you like it or mabare beko sare. Se whether Jona wa Mosava Mothe nduke uti oria utagio kandora. Stimulate na kuona sana Morioki wa Gathoni. Jumapili ya chitendi nimeenda overtime, nikatoka nikapiga raundi nikikutaimu. Nilikuwa na fiti sana hata ukivuka jogorodi, hata ukujali kuangalia kama iko gari. Kumbe wewe ni taxi, sio personal car. Whether you like it or not, mama nimekusare. Ate kaigai ne brother ya tomora uate Ate kaigai siwa maudansi udereza o baetia kama captain. Urafiki siku hizi unahitaji uaminifu. Urafiki siku hizi unahitaji uaminifu. Urafiki siku hizi unahitaji uaminifu. Urafiki siku hizi akini wewe uaminiki wewe ndoge sana kwa nyami kai eke munto ke joy ke munto kai atu adede na mutira dede kamunto dijiguira ro kanoro wa eji igera kuudha nyamu. Urafiki siku hizi unahitaji uaminifu, na bado naona wewe ni kifagio ya sitikaso. Udhoni niondoke sitaki ukifaniku kiudere ina mahura wega kiuge buko ne gutaithia buru ni geke niyo gigutaithia kaigai. Ya kanga shwa Urafiki siku hizi unahitaji uaminifu, na bado naona wewe ni kifagio ya City Council. Udhoni niondoke sitaki ukifani kufuate, sitaki kufungwa na karatasi ya nailoni Kenyatta, sitaki kufungwa na karatasi ya nailoni Kenyatta, sitaki kufungwa na karatasi ya nailoni Kenyatta. no akwendire mohago na naironi Ate sitaki kufungwa na karatasi ya nailoni Kenyatta. Chunga maisha mabi adhabu iko duniani, usipofungwa na gari utapatana nake mtu wewe. Shwa Radri King anakuona sana, Madenge yetu inakuona sana. Urafiki siku hizi unahitaji uaminifu, na bado naona wewe ni kifagio ya City Council. Mbona niondoke sitaki ukifa nikufuate, sitaki kufungwa na karatasi ya nailoni Kenyatta. Chunga maisha mami adhabu iko duniani, usipogongwa na gari utagongana na uki. Yeti ukiteza nake mto Jaribu uaminifu, yeti ukiteza na wabaya, jaribu uaminifu, yeti ukiteza na botejo kana uaminifu, yeti ukiteza na mamasharia, jaribu uaminifu. yeti usipogongwa na gari Uta ndirenda usokere hau nigetha nyine tanitoni karis nie ngacokia tanitoni karis tuthie usipo yeti
usipogo kwa nagari utagongana ukimwi eti ukicheza tawa waya utagongana sasa eti ukicheza tawa waya jaribu uaminifu eti ukicheza takaigai jaribu ukicheza takaiga jaribu uaminifu Nina kuinania nito nikarishe ukicheza tawa waya jaribu uaminifu eti ukicheza tanyakanga jaribu uaminifu eti ukicheza takaigai jaribu uaminifu eti ukicheza tawa mureo jaribu uaminifu eti ukicheza tagetoga jaribu uaminifu eti usipogongwa na gari utagongwa na ukimwi eti usipogongwa na gari utagongwa na ukimwi eti usipopata ukimwi utagongwa na ukimwi eti utapatwa na ukimwi utapata ukimwi utagongwa na ukimwi andũ angĩ matimenyaga twĩmeta koire Honorable Moro nakuona sana, Kitchen Gasho nakuona sana, Mwenyero Waya nakuona sana, Sergeant Veilo nakuona sana. Faida noneka 13 Kurivenen Mombasa Nyame tunde sana Freshia. Mothe kinyane moto matwaraniria na waji utikwanagaria tugioka meta Mase wa blasa de diva salon Mwari wa maitũ tiga gwĩtigĩra bamona au tũkinyĩte twĩrerete na thĩna kuma tũthutũkania ya kũrĩa na ikũmbĩ gũkĩa na mũigua ciamenyire kũmatha ĩkũrĩa na kũnyũ twatũirio ndĩ ngogoyo ya igwa ĩrangĩra rũkũ-inĩ ndeka ya kũigana ingĩenda kũririkana thĩna twarerirwo naguo atũigĩte na ndogo ta riko rĩa kũnjigũka sana Jongo salimika sana ripota wito wako na mwana wa Naroko Mansho wa German Tata Monica wagetoga na kuna sana Tata Monica wagetegera Brian Imadue mwana wa Qatar Simon Akereain Simon Josh Baito waidi batire ndo tuko tamuna Wendo na ligito cia ligisa ne irio thoni Akero thie na mbura yure borike makinyae Bare amukayo kabinde mundu mutu Giathi ateka maito atire taikana kiatoe Ugiti kuna baba na mwale wa maito Ugiti gwa gutirio kiarutirio kiriko Papa na torobo ya giaturaga kwa gatha Johnny Huho kabio Wakisiria Kaguoda nakuona sana Sophie Fast nakuona sana Mwenyero wa Goita Moene Aya mwa atondoro dukoro nungagaro rekejaine baba kudete igeria gambaga tanduthi ayetanire na bodhurio mwe wale waitora bodhurio se wale katita kameria njuru inengene na biteka kware gisacha mae mama kigo gamodhuri gutharia kiuraga sira wasiro baba kyo wozera meketa datoe oe tigorio waite na kware wa maito hey Producer Kevo ni aje Aide kama no Kevo Aide kama no producer Kevo Billy Muhambo na kuona sana Wa mtu wa Kajairo Shimo ina kuona sana Joroge Pita na kuona sana Itwatigirwo gĩcagi kĩa ndũrĩka cia mũ kũrĩa ũgĩ wa rũme wakĩgereire igeca kampeni ya ũru wa baba ekirwo nĩ atumia athuri a kanitha tondũ nĩanyuaga ngari makĩhakana njĩra baba witũ aũrwo atwarirwo thibitarĩ ate kũigua gĩkimako-inĩ riboti ĩgĩũka baba ndarĩ ho ona ndarekirwo arĩkio kĩo kĩrĩorio Ngai baba Wagairio ni wa mĩtĩ wamete Kũrĩa kwa ndure ageithia Kanyĩrĩ twarĩ gũkuithire no Ngai ũrĩ bata nake ndĩndamenyire atĩ nyũmba itirĩ managĩra
aba bakuire kwageire njege cia muneko ingene buroka njoru njoke mwaria njarie utuka wothe wa papa wa mburi na ng'ombe iguna na buroti ciendirio kimumunyo ukirwo tuthie biũ kũu tũtirĩ na wakoĩ ukirwo tumĩre bara tũgethe maitũ ate Jojari salimia wawaya sana na umwe na nogo monyi wewe wa mwenos Manchui ruanga Manchui wa makabila siko Simona kuona sana ngichi boy gashosh aria thoikagia tiwego wagane twathire kani matuka gwatugethaga maitũ ũtukuma tũtigandaigana narĩ kwĩhũgũra mana kara manene merirwo nĩ mũtino Ngai nĩarũmbũyagia othe ũrĩa mũkayagĩra ona tũtũnete maitũ tũkena wĩra gũtiga mwagwakoraga irima tetũgeire indo gũtiga mwaga Diga kaigai nuna ndakora kali ono kono rakije dia to digo ikara de are gyo ewo ini kaida le mama ya maito maito wedo ule gefusi maito ore tasokera oida otetia ukundeta moini kana wina goga gothe kanuni aria vikirathi kerabu goko tutiri aria vile turaigu memai memai aria thoikagia tiwego wagane twathire okari matuka gwatugethaga maitũ ũtukuma tũtigandaiga na tarĩ kwĩhũgũra arakara manene merirwo nĩ mũtino Ngai nĩarũmbũyagia othe ũrĩa mũkayagĩra ona tũtũnete maitũ tũkena wĩra hau hangĩona we rĩu roĩ-inĩ maitũ ũrĩa ũrĩ ũmenye no tũragwetha sana yaũkara Wokerai Kenyo Maxo na kuona sana Madhengeru na kuona sana Jackie Muhambo kama huko ndio original Kiamini mwana hivi Baba ya goko nyakanga no wotoiganania Abadaka tokudire sana Sergeant Philo na kuona sana Stephen Kithenye Wakamune Monica Moni na kuona sana Frederick Nganga thank you God bless you sana Apostle J uko ndani sana Francis Rongo Shaya na kuona sana na gorika ni thinde wa star 729 hash arano manathi na na kwihotanira ririkana ngwirire kwina munyaka munene muno makiri thinde wa ithaa ria moico try your own luck no wegokageragia andu hako iguaga andu makiugo tuthando kune tuthanda tutire na mbia tuthatu twina mbeca kiria wacagura ka box kare wacagura kiria kiu thine nikio ratumirwo hau star 729 hash Kakaiga ule kuya goge kila jua lera kuda ukomboro na kakaiga susi kuda ukomboro ne kungate do kakaiga nanya kanga we ado tukoda kwa Susadidi say na kwanyu ni naroko akuwe na lengetia okijira weta go susadidi say na kwanyu ni naroko akuwe na lengetia susi wokera Kadosura kuona museri seri ake
akijita na mwena na kerera ndirikania ciothe ciendia ti thabu akijita na mwena na kerera ndirikania ciothe ciendia ti thabu Suzi ate joy nä kä itarato mä ro kenda cagå tondå racagå ra ibågå acagå ra gä bågå tangä gä tå mä rwo no andå nä ingä må no marehotarä ra Cute Marina na kuona sana Hambod moturi wa kienda Mary Kamora nä ngatho gaceri garwane Urigwo imanjera nä airwo ribati Mũkaikirio nĩ kĩnyũthi na wĩinaga Ndĩramakire ndonda kabajia cibũ Yakua ũbandithegwo nĩ Ngai na Saitani Ndĩramakire ndonda kabajia cibũ Yakua ũbandithegwo nĩ Ngai na Saitani Ndienda wapi Mũthurigwo airwo nĩ Nyakang'ore wĩinaga ndũngiuga atĩ mũtumia Mutumia imajera nĩ airwo ribati Mũthuriwe airwo nĩ Wanjirũ wa Kaya rĩtwa rĩu nĩ inene mũno rĩtingĩingĩra hau Mũthuriwe imajera rĩu nĩ mũtumia Mũtumia gwa imajera nĩ erirwo Mũthuriwe airwo nĩ Wanjirũ waya Ndĩramakire ndonda kabajia cibũ Ndĩramakire nĩ Ngai na Saitani Ndĩramakire ndonda kabajia cibũ Akua ũbandithegwo nĩ Ngai na Saitani rĩkũ Ketu Wamboi ni aje Ketu uko aje mama how are you doing Sophie no nyerageria nguo by the way muthira he ko oro erga gukanda ciakwa airuka akĩringwo ngundi ya ritho euga ataki kinigonga me apologize amwiraga ume akanjira mere utora tutira kiani kalezia athuri kurumagia atumia ndamwira umia njira ameniambia pole akishasema pole wewe unaniambia asoka kila status yake numa alisema tutaachana lakini marafiki wengine yes ya baba itia taga mwakirege nyamere samano ya fuda ni pesa di ndĩramakire ndona nyamere samano ya fuda ni pesa di huwa watamuri ewa kai gai yes ya baba itia taga mwakirege nyamere samano ya fuda ni pesa di sabe na sio de zega ite no gekuo sabe na sio de zega ite no gekuo aria nie kurara de na kireba sabe na sio de zega ite no gekuo kenya no utia thuri aya matwesira ega nama ega oho noka so okera dini so Dirango wa Mwangaza Insurance gaibe kama makelia wokera Queen's She Udoro meti besa na githuri kinene aya maturaga jimu moya suma Onogere muhiju ire musivi mweno gacoko kaigua Kenya mpya nĩ ciake gacoko kaigua Kenya mpya nĩ ciake Worwo ndarĩ kĩroto korwo ũgĩno wambie niĩ ndingĩakũhingĩire ndũre na thĩna ingĩethete gĩtonga mũndũ ũrũme ũrĩ na indo mũndũ ũrarorokona gĩkĩ nĩ kĩa mũndũ ũrarorokona gĩkĩ nĩ kĩa Dimaguago Ane remix ira kone Nyakanga Dana na maguago re goragĩrwo imande megandithagie na gĩakwe mbici Dana na maguago re goragĩrwo imande megandithagie na gĩakwe mbici Atwarwo kwa mũng'arĩ ũkerwo mũrute roko mũico kahana kĩondo kagamuku mũico kahana kĩondo kagamuku
Orwo ndari kiroto kora ugino wanjie ndingia kuhingire ndore na thina ingiethete gitonga mundu rumi uri na indo mundu urarorokona gikitikia mundu urarorokona gikitikia ukahana maguago amenya Joy ino ni kana ni mutongoria wa bururi na munini wake deputy president Rigathi Gachagua andu matige kunywa Joy cia kana nio urihanaga maguago orogiri kugunda ndamĩenjera buroka mamĩtinagie cia ya wendo nditũirie mũnandio citi ati ũkenanagio nĩ mũico rware cukari wakwa nĩ hora mũico rware cukari wakwa nĩ hora worwo ndarĩ kĩroto korwo ũgĩno wanjie niĩ ndingĩakũhingĩire ndũre na thĩna ingĩethete gĩtonga mũndũ ũrũme ũrĩ na indo mũndũ ũrarorokona gĩkĩndĩkĩa mundu urarorokona nyakama ende ndore kiaga rwaku ndurakorete rwaku wakire andu auga ndoda ogeria digigeria remix kush iria mwiri ukahoha wambie gwithia ritayo kahana tamata tu irio cia gikomba cianagirira twendi na itingiona mukui ganya igoka na chwani gakua ithiete ganya igoka na chwani gakua ithiete worwo ndari kiroto korwo ugina wambie ndie ndingiakũhingĩire ndũre na thĩna nĩingĩethete gĩtonga mũndũ ũrũme ũrĩ na indo mũndũ ũrarorokona gĩkĩndĩkĩa mundu urarorokona gĩkĩndĩkĩa Jenga wanyina mukua tunaenda kwa Sun City Watani areirwo nĩ mũng'arĩ tena Mundũrũme ti mbeca na gĩthũri kĩnene aya matũraga timu moya cuma mũnongere mũhĩnjua ire mũcibi mweno gacoko kaigua Kenya mpya nĩ ciake gacoko kaigua Kenya mpya nĩ ciake worwo ndarĩ kĩroto ũgĩno wambie ndingĩakũhingĩire ndũre na thĩna ingĩethete gĩtonga mũndũ ũrũme ũrĩ na indo mũndũ ũrarorokona gĩkĩiyete sana onyitĩrwo na gũkũ kandara haya thaa ithano na ndagĩka thate haya tũtige ndagĩka thate ũramakio nĩkĩ nyinũka ũrigĩtwo Wangari wa mĩgua ciria wako watiga gũita maithori na Karisti wanake thiĩta nguo cainasa athiĩ gwetha wendo tarĩ ta kĩgio ire kũremwo nĩ gũkwĩra uge thĩ mũndũ ndotandiĩ ndokũgerengero ĩkata ndĩitendie maitũ akĩrĩra ĩkata ndĩitendie maitũ akĩrĩra Ruthu Garuya na kuona sana tutigatie ndagĩka thate we ũrathiĩ na mbere na gwetha mbeca look hinya star 729 hash ndagĩka cia mũico na kwĩra kwĩ mbeca nyingĩ mũno we ũhotanĩte garia rĩngĩ kwĩna mbia nyingĩ matuĩkire bakũraraga kĩrabu inacio ciakaikarara ikĩongoeka citũragie baba wa wathire kũ igaconoka ndikaga gũciarĩria ũgakoma nawe ũgoka kĩroko ũyũ kĩnungaga toyũ nyuaga kairacĩ ũyũ kĩnungaga toyũ nyuaga kairacĩ atoinĩra cia gacathi nĩahonokire ũmwe mwana asifiwe mwana gacathi aronire maũndũ ma thĩ nĩ magũthira ai wakwa kaenda wĩkire atĩa ũi tondũ wa mwaka no nginya ngathithite maitho makwa matiniarĩte maithori ũi kuma cirũ gakwa karĩkia gũkua ĩgatamenyete gũnjĩtaga babaya ĩkoma nĩ mbũru atheka ũkĩrĩrwo ĩkoma nĩ mbũru atheka ũkĩrĩrwo Sami wa executive kawash na kuona sana Dhoita mwaini no
Benzo Wangari nakuona sana, Zian John Wama nakuona sana, Isaac Nyoto nakuona sana, Pilito Ekwa kabodhiru daikirio koro diende bogeketi wa biashara muno leiko itie wagorangu ogekagira irekarie ikana maoya makwanga yake maithe otole odekagirirwo ni wabaya otole odekagirirwo ni wabaya ate nani tohonoke by the way ani ati raisi no ni kogitothe ni kwambata ti ate no ni misi matuine twakionokire ithu turi agatoriko niguo ndirauga atirete ni kuri kionoko kiu kingi nona gatoriko ni mane tubatire tukahonoka gatoriko ni njagi ngima ya mai riu kwa ni njagi ngima hua beti idwe na idwe ingiraga mubiona rada kumenya kuri wari wa ibata ni akutheri aigwa ni ukono ikara Ekwa bodhiru daikirio koro ende bogeketi wa biashara muno leiko itie wagorangu ogekagira irekarie ikana maoya makwanga yake maiga otore odekagirirwo ni wabaya otore odekagirirwo ni wabaya sho etako majiro wabaya ndani sana tutaretea dakika 28 mtabano wa Shoro FM kama irune gadho wewe bodharathi na bana kujira uko ndani ya mtamba sana, God bless you sana na negadho shiamanya tukenaga muno rero bodharathi ro thini wa mutambo tukamenya na hindira tu ya tutirathikiriria we ni ratuthikiria no gakoroge kenire mwago yo wa Friday Night Express shure hotanire muno makeria ya mugithi kuma mutambo-ini wa Shoro FM kama muyiru na uri kuigwa turuga wega muyiru uyu ni wega muyiru turakuyurira wothe tondu tugaga shabiki witu ukorogo ri thabu witu mwana wa Naivasha na Ikuru ni 99.7 FM andu wa Nyeri County Murang'a County Kirinyaga ni 102.5 FM na gikorwo wego ku Nairobi Kiambu ni 99.5 ane kicharia salimika sana yakuda kedro tiga waiwai alikoko wathira ithe watu wanato wakwa kai watong'ire nyoni njoru ciana nĩ irarĩra nĩ ũndũ wa kũrarĩra makĩũragia mamitoeko wanakorwo rĩ kũraya Nairobi kana Mombasa kũu wathire no gũka wanakorwo rĩ kũraya Nairobi kana Mombasa kũu wathire no gũka ndĩmũira Demorira. Nauga morira, nauga moira. Demoriga. Nauga moira. Nyakanga. Watigire sana ithatu na kamwe karukeke ona kahuta gakaekima. Obendisi yukiriria ritinekaga kanyota gakaemae. Wanakorwo rĩ kũraya Nairobi kana Naikuru kũu wathire no gũka. Wanakorwo rĩ kũraya Nairobi kana Naikuru kũu wathire no gũka. Ndigĩũka wenda ukiendanga ama tusi 12 shamora shwa Naina Frank na kuona sana bena waja sana kuona sana Yago Paul, thank you. Watigire sana ithatu na kamwe karukeke ona kahuta gakaekima. Obendisi yukiriria ritinekaga kanyota gakaemae. Wanakorwo rĩ kũraya Nairobi kana Malindi kũu wathire no gũka. Wanakorwo rĩ kũraya Nairobi kana Malindi kũu wathire no gũka ndĩmũrira. Aigua rauga mũira athiĩ gaf athire gaf. Watu wa Saudi Qatar, watu wa Dubai, penda mimi sana, penda nyinyi sana. Diruge tonga tagati kamati na kana kamuenda na kanging'ong'o aria kangiguko kwa uria mwathani teithia ciana ici toria wateithirie bucerũ-inĩ wanakorwo rĩ kũraya Nairobi kana Kandara kũu wathire no gũka wanakorwo rĩ kũraya
Nairobi kana Kandara kuwathire noko. Joy Kamodhithi Ani Mwende, thank you sana. Julie Makash Kawago inakuona sana. Antony Mohori Mike Pianista nakuona sana. Simon Moigai salimika sana. Aiwaliruo nesia uki kandi mobadha na tiguaga kuingia raisi. Utoka ngumu sana sababu ya Zainabu na Fatuma Mwanamisi. Hata kama ulioa Zainabu Mwanamisi nitawaleta watoto wa dili. Hata kama ulioa Zainabu Mwanamisi nitawaleta watoto wako. Omothe mundu wa kamera ena kiria muingi muno. Andu moeta details cia kwa ndathi kunyita kindu ngakora ndina. Thimu yakwa omenya already ni mamenya huthagira kathimu kariko karia nyakwa atendete. Aiwaliruo nesia uki kandi mobadha na tiguaga kuingia raisi. Aiwaliruo nesia uki kandi mobadha na tiguaga kuingia raisi. Utoka ngumu sana sababu ya Zainabu na Fatuma Mwanamisi kwa kulera. Hata kama ulioa Zainabu Mwanamisi nitawaleta watoto wako. Hata kama ulioa Zainabu Mwanamisi nitawaleta watoto wako. All the sisters wanakuletea watoto wako. Wow, they're more than fiti. Don't agia. Nyapate Mombasa muthe. Ena murage. Mombasa. Mena murage. Aiwaliruo nesia uki kandi mobadha na tiguaga kuingia raisi. Utoka ngumu sana sababu ya Zainabu na Fatuma Mwanamisi. Hata kama ulioa Zainabu Mwanamisi nitawaleta watoto ndeia. Hata kama ulioa Mwanamisi nitawaleta watoto ndeia. Nani ngagutwarithia cundangiturema okoba kumwenja tu turasta tu tuhana tuomena akendumbira muthanike awazigaga kuo cundangituhure cuba bata ni gutaimithĩria harĩa cuba tutigarĩtie ndagĩka 22. Kirini mwendwa ndĩgakũandĩkĩre tũmarũa ondini wa mbere ndĩgeithĩtie mũno akerete na gĩkeno ngĩkwĩra ndĩkwenda ano menyereire wendo rĩa witũ na wendie Kirini mwendwa ndĩgakũandĩkĩre tũmarũa ondini wa mbere ndĩgeithĩtie mũno akerete na gĩkeno ngĩkwĩra ndĩkwenda ano menyereire wendo rĩa witũ na wendie ũtũmaga ngoro-inĩ baby utumaga tiganire ndio tangimenya wendi utumaga tiganire ngoro-inĩ cia Kirindi njũragia mũthe njũgakia cukarania. Kau nĩ kanjũya Chago wa Njaro Sarciras Beni Kiaria Sam Kenya njue Izuwe munyendi wanarumwo nĩ ũndũ wakwa Izuwe wananjũrũria nĩ ũndũ wakwa Nokĩrĩa ngũkwĩra no gwatĩ ũgwatĩrĩirie baby Ĩndĩ no gũtirĩ kĩega kiumaga wega Izuwe munyendi wanarumwo nĩ ũndũ wakwa Izuwe wananjũrũria nĩ ũndũ wakwa Nokĩrĩa ngũkwĩra no gwatĩ ũgwatĩrĩirie baby Ĩndĩ no gũtirĩ kĩega kiumaga wega Wendi ũtũmaga Tiganĩre ngoro-inĩ papayo utumaga tiganĩre nĩ ũtangĩmenya utumaga tiganĩre ngoro-inĩ cia Kirindi njũragia mũthe njũgakia rĩcuikarania. Wase James wa Muso Kevin wa Kangare
Shasha Pixels nakuona sana ile Frank nakuona sana Beats Besi waro igejero Zuwe mwenyedi wanaru mwori ndo wakwa Izoe wana nyoro ndo wakwa Okiria kukwira na kwatio kwatiririe baby Tinogotire kiga kiumaga hega Izoe mwenyedi wanaru mwori ndo wakwa Izoe wana nyoro ndo wakwa Okiria kukwira na kwatio kwatiririe baby Tinogotire kiga kiumaga hega Wedio topege Chigatere ngoro ine pio pio Yo to pere tiganere dio tagimenya Yo to maga tiganere ngoro ine chakiri ni joragi ya mothe nyoga kiale Totigaretie dagika nini muno makeria dagika 19 actually kana dagika 15 Waratha kana dagika ciaku cia mwisho kwiraga angikorwo ni urenda guthaka try your own luck dakika zikishaisha nukuona munyaka munene muno makeria ka box ikoro kauma na ciringi 30 ni ukorwo akena ngirigeria ndukaneragwo eria *729 hash Chakiri ni mwendwa ndaiga kwandikire tumarua Atini wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ sana Akĩrĩ ndĩnagĩkeno ngĩkwĩra ndĩkwenda Andũ enyereire wendo rĩa witũ nawe Chakiri ni mwendwa ndaiga kwandikire tumarua Atini wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ sana Akĩrĩ ndĩnagĩkeno ngĩkwĩra ndĩkwenda Andũ enyereire wendo rĩa witũ nawe Wendio tũkaga ine baby Yo to pere tiganere dio tagimenya Wendio tũmaga tiganere ngoro ine chakiri Joragi ya mothe nyoga kiati ila Selection ila Selection Murwa kabisa Selection Yawata Yako tumasapuka Modo boritu bro Aya maina waria droga ina maina Emma Kiana de maina nakuona sana Josh Simon nakuona sana Dakika tumebakisha dakika 10 peke yake 10 minutes Marcy Shicks nakuona sana Mary Shicks Joroge Peter nakuona sana Judy Kim Joseph nakuona sana Unyakanga kurora aria mera ibu mwera ikaundo ya thimo ina Iretona wa ikado koima hakirine Yeto maundu tagatoria twekaga nawe Yeto maundu tagatoria twekaga bra Yeto maundu tagatoria nao Ono ciora ko ikiamenya Igure saga makabwega kaigai tuthie aya Ate kaigai ke Aida makabwega ta Dirande atauma goko Kaire tona wa ikando ko imakirine Eto maundu tagatoria twekaga nawe Ono ciona ko ikiamenya ndetari yaku Ukandetigire kumwira ndetwariki Kaigai Ukandetigire kumwira wari wakwa Ukandetigire kumwira ndetwandaine Ukana muithe murende wanyendete Ukandetigire kugande tokisa Onde kanetigire Kurikia sekondari kabira kena wera Chini ya monene kwa javara siya ebu Wasokire kuona na dereva watiga Ake kebaro wako jaga makara wati Woka Ukandetigire kumwira wari wakwa Ukandetigire kumwira ndetwendaine Ukana muithe murende wanyendete Ukandetigire kugande tokisa Kiana thimo shiri nakuona sana kanda yangu ya boda ukutao na ukithiriwa wife sana Pati bin karaoke Joe wa masharia dokana tige Roger Kamso Kabira ne wakire na dare mapuresa Adi mone diga gote kagera kea
ndire roro igiria tene die kagokua akamende ditokore mae ndatekera dio kamo ukane tigere kumwira wale wa mae ukane tigere kumwira ne twendaide ukana moire burande wajendete ukane tigere kugane tokisa mwa lege eta koya gesesenga bebe kwenda ndere bezoyo ikionde onge ikwenda ndere na thoita hetoke nawe thoita moige kwenda ndere na zoyo ikionde onge kwenda ndere na thoita hetoke nawe etondowe mojiro na kwa pare ya ajiro ne arabuko ya matikaga ende moithera andro ndukane tigere kumwira wale wakwa ndukane tigere kumwira ni twendaine ndukana muithe murene wanyendete ukande tigere kugane tokisanaga na ndagika ithano tindagukeina eni ithano eni 5 minutes wokera Keiretsona waika ndukoima kirine etuma ondo tsakantoria twekaga nawe ono ciana kuikemenya neteri yangu ukande tigere kumwira ndetwareki ndukane tigere kumwira wale wakwa ukande tigere kumwira ndetwandaine ukana muithe murende wanyendete ukande tigere kugane tokisanaga wokera mamaru wa masio mwendo na tugene sori tondo niende kumenyithitio ati ndindira thinga bonde maro wa magorire imura taiteareirie izuvi gugutiga na kige mojendio isiro gitindi gacoka ndituthi gutundini ndie ndathie kothia oini mwendo wa kucokerere twathie Afghanistan Dena boyfriend wa Afghanistan cio nĩ ndĩrakũhe Aniĩ ndĩna wa Massachusetts icio ndingĩkũhe tondũ ũgũthiĩ gũceranĩka ithuĩ ndũronaga ũgakira Nauga Massachusetts ĩyo atĩ ndũ Massachusetts kũu arandũĩ atĩ Massachusetts microphone wa Boston ndĩna wa Boston maithori macio mothe ũrarĩra macoke kĩongo mũrata tũtithiganĩte ndigũkorwo gakena ndiĩ ndaheo madaraka iwaindia kweri iukanariganĩrwo ndĩ mũthenya wa gũcoka ũgoka kĩwanja kĩa ndege na kana karĩa kanyu ndatũmaga tũkĩenda na ithuĩ mũnjigĩrĩre thũmbĩ as long as it is Simon there ndagĩka ithano wega na ngima ndũkanariganĩrwo ndĩ mũthenya wa gũcoka ũgoka kĩwanja kĩa ndege na kana karĩa kanyu ndatũmaga tũkĩenda na ithuĩ mũnjigĩrĩre thũmbĩ ndũreke tũtigane niĩ ndigatigwo nĩ ndege na ndĩũĩ atĩ ti matatũ atĩ wona yakũra ndiĩ ndĩngũua kĩũndi mahĩndia kwaheri kwaheri tũgĩbatie gũthiĩ kwaheri mamarũa macio mwendwa na njuge nĩ sori tondũ ndiendie kũmenyithĩtie atĩ ndĩndĩrathiĩ ng'ambo ndĩ marũa magorire ũrataite arĩirie ndũkanariganĩrwo ndĩ mũthenya wa gũcoka ũgoka kĩwanja kĩa ndege na kana karĩa kanyu ndatũmaga tũkĩenda na ithuĩ mũnjigĩrĩre thũmbĩ nĩ mũzito Shama ndũkanariganĩrwo nĩ mũthenya wa gũcoka ũgoka kĩwanja kĩa ndege na kana karĩa kanyu ndatũmaga tũkĩenda na ithuĩ mũnjigĩrĩre thũmbĩ ndũreke tũtigane niĩ ndigatigwo nĩ ndege andĩũĩ atĩ ti matatũ atĩ wona yakũra niĩ ndĩngũua kĩũndi mahĩndia kwaheri woire
Ateke. Ate. Kamane modo sasa. Atira gira susu. Kamane modo sasa. Atira gira susu. Kamane modo. Atira gira. Todie. No abone tare modo. Kwa Uganda. Wene robo wa kulorwero. Dakika ni 4 tu peke yake. Ruwa rwake hiko kunduria na ruo nginya rika ndaikire gwa kundore njitaga maithori rumi tare na gitumi mbare tare na gitumi zoi na ikio kingia nyonaga ta warogio no riria ngaigua ndanoga yume uko gwa kuona maitwa ngigathaitha guku nie ndigacoka no riria ngaigua ndanoga yume uko gwa kuona ngikoha kiremba gwaku nie ndigacoka Kono ni orore biyo Mombasa. Aringa buremu. Akana soke. Umanga nyumba furaide kiroko gathie wira ritho ni riu gukona na thimu cikwo kahoria ugacoka ringi Sunday no gokore muri ukagirongorio toire ku ukaruta murera no riria ngaigua ndanoga yume guku gwaku na maitwa ngigathaitha gwaku ndie ndigacoka no riria ngaigua ndanoga yume guku gwaku no ngikoha kiremba gwaku ndie ndigacoka usikie sama Viende sana. Ugacoka na roho ya rũi rwaku. Ndigicokia kae ng'ombe agukamwo yendaga kumwo mauti na waine gugikinya no erendo erute iria one ria ngire ndigutire kindu ingimi urathie kuutia mukamo igakura rwati kae ng'ombe agukamwo yendaga kumwo mauti Sokana rĩngĩ rwĩmbo rũmwe manene. kae ng'ombe agukamwo yendaga kumwo mauti na waine gugikinya no erendo erute iria one ria ngire ndigutire kindu ingimi urathie kuutia mukamo igakura rwa no riria ngaigua ndanoga nyume guku gwaku no ngikoha kiremba gwaku ndie ndigacoka no riria ngaigua ndanoga nyume guku gwaku no ngikoha kiremba gwaku ndie ndigacoka Urathikiriria Coro FM. ndainoka No riria ngaigua ndanoga nyume guku gwaku na maitũ njeria ngĩkanjetha gwaku nie ndigacoka. no riria ngaigua ndanoga yume guku gwaku no ngikoha kiremba gwaku ndie ndigacoka Ono ngĩkana karango kana pasta Johana ke maguta kana hono ngetangaroia ucoke utenge manethi itekie cia mbere ngaroia no ritenge manathi eithania inuke ngai utanjira undi atia ngai ngai uguo kigeithania riu acia ngeithi aigatwira nyingi muno thira andengeria muno wambere ni kwamba kugeithia gucokeria ngai ngatho ni undu wa gutukinyaniria muthenya wa umuthi by the way ngubanga twabangire na wakinyanira na rika tuthiite handu tukuhutia kindu anyway ngamucokeria ngatho muno inyue mashabiki makwa inyue mokoromukie nyindorera mashabiki maguku gwa Coro mashabiki majoi wa Macharia asante sana badi yakwa wa muri na mundu gwitwo Gitoshwa mam asante sana andu othe agwitu Kandara mugeithike muno na jeshi yothe ya nduthi na muthuri tegutiga witagwo Bwana Ngugi asalimike sana mahali ako na mundu ugwitwo Bote wareururia Mombala orwe gugiuka ucio ni wakwa mundu ugwitwo Masi asalimike sana ni atuoyo uri kwenda uri kuhotithio akenete ni awitanaga ithia by the way sister ciakwa magaithike mekuria gitengera my husband my husband manse kwa jale kengwire no andu ni moyo hika gwitu kyo twendo gogu hoginya wikare wega na sister iniro otherwise no ngoigate
Ciongo igate mani ciagaitheke muno ni muthuri wa Kaigai na piwa waya wasalimike muthuri wa Kaigai no menya ndo marejete Odogo to Sizwa Njiko all the way from Karura wawa na githije ciothe ya Karura andu othe magithike timu Wanjiru wawa na wapenda zaidi Esther Magiwanji musalimike sana na mundu gwitwo Shiko Rugiris. Good night. Roshira inako. Aya ona ndata ya ina fata ke ya Esther. Usudira ina kundu gwitagwo Kiambu town mo kiria kihau rugongo gorofa kirafu kihau gitagwo County Villa Hotel County Villa samani ku wadothe ya Kiambu. Right. Asante. God bless you. Ni dauma haha ndamba gucoka live yakwa ndigalitie thiko igire live no rucio andu agirigiri Ngai na kuma thaa 8 nginya thaa 5 cio tuku twarikia thaa 5 tuhinge ne ndwa kurumira mawatho ma thirikari. I love you. Nginyareka enda ikire ngokudole zitanga maithori rumi tare na gitumi bale tare na gitumi zoi na ikyo kingihia nyona gata warogirwo no riria ngigwanda noga nyume gukugwa kuona maitwa ngigathaitha gukunie